taura magatheti thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ticking time bomb ngathĩti ĩno gatarĩria ũgwati ũhana bomu ĩtegetwo bomu ĩgĩtuthũka ihinda rĩrĩ rĩothe na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũyũ nĩ ũgwati rũrarehwo nĩ mĩako mĩraihu ĩrĩa ĩrakona hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wilson matereva arĩa matwarithagia ndege nĩ maroiga rĩu maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka tondũ ona ndege matinacitwarithia ũrĩa kwagĩrĩire mabatie magĩũka kũmba kĩharo-inĩ kĩa Wilson makorwo mambĩrĩirie gũikũrũka kuuma haraya no rĩu ningĩ makona mambĩrĩirie gũikũrũka kuuma haraya nĩgetha moke meharĩirie gũka mombĩte makona no magũthire manyũmba maya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria tondũ nyũmba no irathiĩ na mbere na gwakwo na irakwo gũkĩoneka gũtarĩ na mũbango oro mũririkana iharo-inĩ cia ndege ti nyũmba ciakagwo oro ũguo gũtarĩ na mũbango no angaga hatirĩ na mũbango tondũ nyũmba ici kũratuĩka no irakwo na ikaraiha gũkĩra ũrĩa gũbatiĩ na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria 6 counties get bulk of 3.7 trillion devolution cash ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ kaunti ithathatũ nĩ irorotwo na iratuĩka atĩ ici nĩcio ciamũkĩrĩte mbeca nyingĩ ũkũmĩrĩra twagĩrĩre na devolution counties ithathatũ kũratuĩka ciamũkĩrĩte 26% ya mbeca iria ciothe cirutĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩre na mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya ũrĩa wĩtagwo wa devolution ngũka nĩgetha ngwĩre kaunti icio ithathatũ nĩ irĩkũ iria irerwo atĩ nĩcio ikoretwo igĩkĩamũkĩra mbeca iria nyingĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga the Ruto cronies speaking garbage aruna President William Ruto arĩa mararia garbage no utaure nĩ kĩ no njuge aruna President William Ruto arĩa makoretwo makĩaria mĩario mĩnungu aya mararia mĩario matarĩ na guoya na matirĩ na guoya nĩ kũmenya ona mangĩuga atĩa gũtirĩ ikinya mangĩkorwo magĩtacũkĩrio mararia mĩario ĩno makĩmenyaga atĩ nĩ magitĩirwo nĩkĩo mararia mĩario ĩngĩcina bũrũri nĩkĩo mararia mĩario ya kũguoyohia nĩkĩo mararia mĩario ya irumi mĩario ĩroneka karĩ ya ũcogeri wa ngũĩ mĩario ya gũkĩrĩra andũ na maethigi ya gĩkabira ona hero rĩrĩ makoretwo makĩorota na magokĩrĩra maũndũ macio mothe magekĩka kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya NCIC na mĩario ĩno no ĩthiĩte rĩu ningĩ ĩgakĩra gĩkĩro kĩngĩ makoiga nĩ twĩharĩrĩirie nĩ tũkaiya ithurano ona makoiga ũhoro wa ũici wa ithurano nĩ ũndũ wĩho na makoiga rĩu ti thiri na gũtirĩ ũndũ marĩ morio ona makĩaria mĩario ĩyo macio nĩ mawe ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno roiga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ ũgwati ũtũtungĩirie hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wilson gũkinyĩte handũ atĩ rĩu ndege cia kũgwa na kũmbũka kana ikĩũmbũka na ikĩgwa na ikĩũmbũkĩra kĩharo gĩkĩ kĩratuĩka nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte tarĩ kĩũndũ ũgwati kũrĩ atwarithia a ndege o ũndũ ũmwe na kĩũndũ gĩcokete gũtuĩka nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa magĩkoragwo mathiĩte na ndege ici arĩa metagwo athii nĩkĩ hakuhĩ na kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson kũratuĩka nĩho manyũmba ma ngoroba marambatio na marambatio ihenya na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu nyũmba ici ndaihu irakwo ona gũtarĩ na mũbango gũtironeka kwĩna mũbango nyũmba ici gĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na nĩkĩo kũratuĩka irakwo ona njĩra-inĩ cia ndege kana njĩra iria ciĩtagwo cia rĩũmbũkĩro rĩu ataramu kũratuĩka nĩ makaĩte na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka ũgwati ataramu nĩ mararuta mũkana makoiga ũyũ nĩ mũtino ũrarerwo na mũtino ũyũ nĩ ũrĩcoka kuoneka ũgĩkĩka pilots atwarithia ndege o enyewe rĩu nĩ matarĩirie ũritũ mũnene ũrĩa wĩho na mũno hĩndĩ ĩrĩa marorete kũmbĩra kana hĩndĩ ĩrĩa marorete runway kana kĩũmbĩro 32 runway 32 gĩa kĩharo gĩkĩ maroiga haha nĩ marekora atĩ njĩra yao no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na gũcingimana na nĩ marekora gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ kĩa mathabu ma kamarĩ kĩũndũ ũtaramenya ũrĩa kĩrĩrĩkĩrĩra magĩũka kũmba nĩgetha matikagũthe nyũmba ici pilots nĩ maroiga atĩ maroka kĩharo-inĩ gĩkĩ marĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa kũbatiĩ handũ ha gũka maikũrũkĩte nĩgetha makorwo magĩkinya kĩũmbĩro maroiga marakinya kĩharo-inĩ gĩkĩ marĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa kũbatiĩ no ningĩ ũndũ ũyũ wa gũka kĩũmbĩro-inĩ marĩ igũrũ makĩria ũgacoka gũtuĩka ũgwati tondũ rĩu ningĩ marĩkia kũrũga nyũmba ici maroiga nĩ ũgwati na maracoka gũikũrũkia ndege ici oro rĩmwe handũ ha ndege gũka ikũrũkĩte kahora nginya ikinye kĩũmbĩro-inĩ maroka marĩ igũrũ makĩria nĩgetha matikagũthe nyũmba no rĩu ningĩ marĩkia kũrũga nyũmba icio magacikũrũkia rĩu ningĩ nĩgetha ikorwo igĩkinya kĩũmbĩro-inĩ kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson Airport ndege ĩgĩũka kũmba ĩbatiĩ o toguo ndoiga gũka kahora gũtarĩ na ihĩngĩca no matingĩhota gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa nyũmba iria ithiĩte na mbere na kũraiha na iria kũratuĩka nĩ ciakĩtwo rĩũmbũkĩro-inĩ rĩa ndege pilots thengi wa gwĩtigĩra kũgũtha nyũmba ici ndaya no maroiga hena ihĩngĩca cia gũtuĩka atĩ rĩu ona magĩũka kũmba matirona kĩharo matirona runway matirona harĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtwarithĩria ndege yao koguo kĩũndũ gĩkĩ ningĩ gĩgacoka gũtuĩka kĩhĩngĩca kĩao na pilot ũmwe ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ marageria gũcenga nyũmba ici ndaihu no akoiga ena guoya atĩ haha tũtigũikara mũno hatarĩ haroimĩra kĩũndũ nĩkĩo ngathĩti ĩno roiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ bomu ĩtegetwo bomu ĩrĩcoka gũtuthũka andũ amwe arĩa maroima
mwana wa South Sea na andũ arĩa mekũrĩa mwena wa South Sea nĩ marauga ũrĩa makoretwo makĩona ndege ikĩgeria gwĩthiora na kũũrĩra manyũmba ona ciĩkĩte ũguo gũgacoka gũtuĩka atĩ ndege ici nĩ ironeka irĩ o hakuhĩ na tũcũmbĩrĩ twa nyũmba icio tondũ ici nyũmba ithiĩte na mbere na gwakwo irĩ ndaya. Kĩharo kĩa Wilson Airport gathĩti rĩrĩa gĩkĩ ti kĩharo oro ũguo nĩ kĩharo kĩa bata bũrũri-inĩ wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũkui wa ndege nĩ kĩharo kĩa bata maũndũ-inĩ ma ndege cia mũkomboro iria ciĩtagwo cia gũkomborwo andũ arĩa marathiĩ gũkũ bũrũri na ndege ya gũkombora kana chartered na ndege cia thabarĩ cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ona ndege cia mahanyũka ma ũrigiti emergency cia ũrigiti ndege ici kũratuĩka maita maingĩ ikoragwo ikĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson hamwe na ndege iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo nĩ maũndũ megiĩ ũthomithania wa pilots erũ hakuhĩ na kĩharo kĩa Wilson gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa gũbatiĩ gũkorwo gũgĩakwo nyũmba na mũbango mũithĩranu mũno nigetha nyũmba itigakwo gũtarĩ na kĩharĩro na nigetha nyũmba itigakwo rĩũmbũkĩro-inĩ rĩa ndege no maũndũ maya mothe nĩ mateanĩirio na rĩu nĩ kũrariga ona kana kwĩ mũbango gũkariga ona kana kwĩ mũtaratara nyũmba ikoretwo igĩakwo o mwaka oro mwaka na kũratuĩka nyũmba iria irakwo iratwarithio mburugutu iratwarithio gũtarĩ na mũbango ũroneka wĩho na kũratuĩka nyũmba ici imwe ona itirĩ na maka iria ibatiĩ nyũmba iria ciakĩtwo kwĩna kĩharo kĩa ndege nĩ ibatiĩ gũkorwo irĩ na maka kana kĩũndũ gĩa gũcikũrithania ndege gacionaga ĩrĩ o haraya ici itirĩ na markers na nĩ kũratuĩka harĩ nyũmba ici cia ngoroba iria irakwo njĩra-inĩ rĩa kĩũmbũkĩro kana runway 32 ya kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Wilson nyũmba igĩrĩ tu kũratuĩka nocio ciĩkĩrĩtwo marũri marĩa mabataranĩtie ici nyũmba iria cirĩ na marũri tu ici igĩrĩ ndagweta nĩ mũkawa wĩtagwo Bare Hotel na ĩngĩ ĩtagwo Belco Apartments nyũmba imwe kũratuĩka itirĩ marũri na ingĩona kũratuĩka ona ũngĩcietha thĩinĩ wa Google Maps ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũgũciona no na mũno gũkũ nyũmba ona kũrĩ na ũgwati ũyũ ngathĩti ĩno ũraiga no irathiĩ na mbere na gwakwo na irakwo oro mũthenya ona thaa ici ũguo kwĩ nyũmba ingĩ ndaihu irathiĩ na mbere na kwambatĩrio ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩte kũrora na ĩgĩthiĩ kũrora ĩratarire nyũmba ithathatũ irakwo njĩra-inĩ ya rĩũmbũkĩro na ingĩ inya kũratuĩka nĩ hĩndĩ itengeretio no gwakwo irakwo ngathĩti ĩno ona yarora ndĩnahota kũmenya maũndũ ma bata megiĩ mĩako ĩno tondũ ona signage ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgathĩkĩtwo hĩndĩ ĩrĩa hena mwako signage ĩno yarorwo gũtirĩ watho ugĩte mwako ũgĩakwo no nginya wekorwo wĩkĩrĩte kĩbaũ na ici nĩ ibaũ cia kuonania mwaki wa nyũmba no mwako ũkorwo ũkiuga nĩ engineers arĩkũ mararuta wĩra wa mwako ũyũ na ma contractors arĩa mahetwo wĩra he kĩbaũ ta gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkĩrwo mwako-inĩ no wagi wa ibaũ ici gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩra nganja nene kana City Hall nĩ gũkoretwo gũkĩrutwo wĩra wa ũrori wa maũndũ maya megiĩ mĩako ngathĩti ĩno ndĩnatigĩra hau nĩ ĩrahũrĩire mũnene wa planning thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri wĩtagwo Patrick Analo kũrĩa ene mĩako ĩno kana marathiĩte kũmenya ene mĩako ĩno nĩa na Analo ndanetĩkĩra kwaria maũndũ maya ũndũ ũrĩa Analo aroigĩte atĩ nĩ atĩ ndangĩgweta ene mĩako ĩno nĩa na aroiga atĩ angĩgeria gwete ene mĩako ĩno nĩa aroigire maũndũ make mothe na wĩra wake ciahota gũtuĩka nĩ ciathũka no nginya ũmenye mũndũ ũyũ akĩrĩ mũndũ wĩna hinya angĩgĩkorwo mũnene wa planning gũkũ kaunti ya Nyeri aroiga ingĩhĩtia njuge mwako ũyũ nĩ wao maũndũ makwa mothe mangĩkorwo mathoka na wĩra ũthire abithaa rũhonge rwa aviation rwĩtagwo rwa KCA arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra ndeto ĩno yothe na ngere mataragwetwo thĩinĩ wa City Hall othe nĩ maroiga atĩ mwene mĩako ĩno ĩrambatĩra ona kũmuorota na kara ndũngĩgeria kũmuorota na makoiga ũyũ nĩ mũndũ ũgitĩrĩtwo mũno nĩ ateti mega tũgũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo ona agĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya maroneka nĩ makuna watho aya no meroreire me haraya na makorwo matekwaria makorwo makirĩte no ndeto rĩu nĩ rĩmbũka atĩ ene nyũmba ici ona kũratuĩka arĩa magĩkoretwo magĩtwarithia mĩako ĩno kũratuĩka ona magĩaka mĩako ĩno ya ngoroba kũratuĩka aingĩ mareka ũguo matahũthĩrĩte mĩtaratara ona ingĩ nĩ kumbũkĩte atĩ mabu iria ciahĩtũkĩtio kũrĩa City Hall ticio macokete gũkorwo magĩtwarithia na mbere na mĩako yacio matwarĩte nyũmba iria ciahĩtũkirio kana plans iria ciahĩtũkĩtio iria cia ngoroba nyinyi no mathiĩ gwaka magacoka gwaka nyũmba ndaihu gũkĩra iria ciacokete gũtuĩka atĩ nĩ ciahĩtũkirio kũrĩa City Hall no pilot maroiga atĩ nyũmba ici imwe ona itibatiĩ gũkorwo ciakĩtwo rĩu tiga gwakwo na cirĩ nguhĩ kũratuĩka ona itibatiĩ gũkorwo ciakĩtwo tondũ irakwo njĩra-inĩ rĩa rĩũmbũkĩro na pilots maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati thĩna nĩ atĩ ici nyũmba no igũthiĩ na mbere na gwakwo tondũ irakorwo igĩakwo kana hihi ona igateithĩrĩrio maũndũ ma mĩako ĩno nĩ andũ mena ũge thirikari-inĩ pilot ũmwe nake ndenda kũgwetwo nĩ aroiga runway 25 ya Wilson Airport rĩu ona kũmĩhũthĩra nĩ mararemwo tondũ he nyũmba ĩrakwo nyũmba ĩno kũratuĩka nĩ ĩratithĩtie no rĩu nĩ ĩrakwo mburuguto na rĩu nĩ ĩthiĩkĩte runway 25 na ĩkamathiĩ ĩkakaimana mwena ũrĩa ũngĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Bomas ona kuo kwĩna mwako wa Bomas Complex Bomas nĩ gwakwo ĩrakwo ĩrĩ ya kĩrĩu na ĩrakwo ĩrĩ nyũmba ndaya nĩ gwakwo nyũmba ndaya ya mĩcemanio kũndũ
tondu guku ni gukorwo kwina mikawa nginya gukorwo kwina presidential pavilion. Nyumba ino njeru ya Bomas nayo kuratwika iri njira-ini wega ya runway 7 ya kiharo giki kia ndege kia Wilson. Pilots maroiga o undu umwe haha, either tukorwo na nyumba ino njeru ya Bomas kana runway 7 tutingikorwo na cieri. Maroiga mukawa uyu mweru muraihu uyu urakwo Bomas warikio runway 7 ya kiharo kia Wilson ndikahuthika ringi tondu ndungikorwo ukihota kumihuthira uyu itiritie mwaka ucio urakwo muraya kuria mwena wa Bomas. Na rũũ nĩ rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me gatheti-inĩ ĩno. Thibitarĩ ya Kenyatta o rĩngĩ ĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ thutha wa mũrwaru oro ũngĩ kũragwo arĩ wodi-inĩ. Mũrwaru ũyũ kũratuĩka aroragĩirwo ward number 7B. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ kĩriga, na gĩkĩ nĩ kĩriga ta kĩrĩa kĩngĩ kĩa mũrwaru wĩrĩga kũragwo arĩ o wadi thibitarĩ-inĩ ĩno ya Kenyatta. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte mweri-inĩ wa February. Ona ũyũ mũrwaru ũyũ ũragĩtwo onake no kũng'o arang'etwo na atinĩtio ngingo o ta ũrĩa ũngĩ wa mweri wa February onake nĩ kũrengwo arengetwo ngingo. Koguo maũndũ maya magathi makaringana. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mwanya. Ucio ũngĩ onake wang'etwo ngingo o ta ũyũ ũrang'eirwo ngingo onake ang'etwo kana akarengwo ngingo arĩ o wodi ĩno number 7B. Borithi maroiga atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria ona gũtuĩka ngathĩti-inĩ gĩũka gũcabithio gũtirĩ mũndũ ũranyitĩtwo. Thibitarĩ ĩno ya Kenyatta nĩ ĩrarutĩte ndũmĩrĩri ya kuga atĩ nĩ maũndũ maya nĩ mekĩkĩte na ĩno nĩ ndeto ĩrarutĩtwo kana ndũmĩrĩri ĩrarutĩtwo mathaa-inĩ ma mĩaraho ihinda-inĩ rĩu. O rĩngĩ borithi rĩu nĩ mokĩrĩirwo ta rũhonge na makorotwo ta rũhonge rũrĩa rungumania mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Hena riboti njerũ ya Transparency International na riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ honge iria cihũrĩte ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya igacoka ikaheo namba, na borithi o rĩngĩ kama kawaida makanyitĩrĩra namba ĩmwe mena score nene ya gĩkĩro gĩa 72%. Borithi nĩ maceketwo haha kwa haha nĩ honge ingĩ cia bata ta rũhonge rwa magoti ũndũ ũmwe na wabici cia mĩgũnda. No borithi kũratuĩka ona gũgĩcoka gũtuĩka nĩo matongoretie na ciĩko cia ungumania na wĩtia wa mahaki marĩa makoretwo me maingĩ kuria nakuo wĩtagio ihakiria mbeca iria nyingĩ. Borithi tio mena mbeca iria nyingĩ metagio mahaki, no korwo aya maita maingĩ metagio igana metagio tũbeca tatũ ũguo. No kuria kũratuĩka atĩ nĩ kũmenyekanĩte wega nĩ kuoretio ihakiria mbeca nyingĩ mũno nĩ rũhonge rwa magoti. Kũratuĩka gũkũ nĩ ũretio ciringi average 18,800. Ũhoro-inĩ kana maũndũ-inĩ maya ma ungumania maũndũ makoretwo makĩongerereka mũno, na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩtindĩkĩrĩrio, tondũ andũ aingĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio matindĩkagĩrĩrio nĩgetha marute mahaki, kana mũndũ agekora no nginya arute ihaki nĩgetha aheo tungata. Ngathĩti nĩ ũroiga kana ũthuthuria nĩ ũroiga andũ aingĩ matindĩkĩrĩrio makorwo makĩruta mahaki. Andũ aya makoragwo makirĩte ti andũ aingĩ metĩkagĩra kwaria. Koguo andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mathiaga magetio ihaki na njĩra ya gũthinĩkĩrĩrio. No mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aheana ihaki agacoka tu agakira, especially angĩkorwo aheana ihaki nĩgetha agĩcoka gũtuĩka nĩ amũkĩra ũtungata. Ici nĩcio honge ithano kũrĩa kũratuĩka ungumania ũrũrĩire. Namba ĩmwe nĩ rũhonge rwa borithi mena gĩkĩro gĩa 72%. Magoti na rũhonge rwa mĩgũnda aya makanyitanĩra mena 62.4%. Department ya gĩthomo ona kwa ungumania nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ 55.8%. Na wenda maũndũ ba business licensing, kũheo license cia biacara, gũkũ nakuo kwĩna maũndũ megiĩ ngũkumio na makakorwo me maingĩ mũno, gĩkĩro gĩa 54.5%. Maũndũ maya nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno na tũgĩthiaga na mbere, no ndĩrenda gũkũririkania atĩ Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima, mũtu mwega, mũtu wĩ cama. Na we warĩa mũtu ũyũ na famĩlĩ yaku nĩ mũgũikara mũkenete na famĩlĩ yagakorwo nĩ yarĩa kĩndũ gĩa bata. Mũtu wa Nice Extra Premium nĩ wongererwo vitamins no kongererwo minerals, koguo nĩ ũheaga mũndũ hinya na ciana igakũra wega. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea barabara-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩgerete kũrĩa Mwea gathiĩ nginya mwena wa Embu. No ũgũre ningĩ mũtu ũyũ nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ na thogora nĩ mwega. Mũtu to mũtu nĩ wega ũgatĩtĩrithia atĩ ũrenda mũtu wa Nice Extra Premium, na no mahũrĩre thimũ namba yao nĩ 0729661667. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ makĩria ma nuthu ya thukuru itinathurwo nĩ arutwo arĩa marathuranagia thukuru wa grade 9. Hĩndĩ ĩno marathuraga thukuru iria ciĩtagwo cia senior secondary, matinathura makĩria ma nuthu ya thukuru ici. Ici nĩ thukuru ta 5,000 kũratuĩka itanathurwo nĩ mũrutwo oro na ũmwe. Thukuru iria thirikari yoigĩte atĩ arutwo no mathure hĩndĩ ĩrĩa marorete gũkorwo magĩthiĩ gĩthomo-inĩ gĩa senior secondary ciarĩ thukuru 9,750. No harĩ icio nĩ kũratuĩka thukuru 5,000 itinathurwo no kana no. Ici nĩ thukuru irang'athĩirio biũ, gũtirĩ mũrutwo oro no ũmwe ũrathurĩte atĩ no ende gũkorwo agĩthomera thukuru ici. Ũguo nĩ kuga atĩ arutwo othe marahihinyanĩire thukuru-inĩ 4,250 nyingĩ iria itanathurwo nĩ thukuru cia ndĩ. No ũguo nĩguo gũkoragwo no thutha-inĩ, no mũhaka arutwo marĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũthathaũranio nĩgetha magĩkorwo othe matingĩkĩganĩra cukuru icio ciothe 4,000. Koguo kũrĩ angĩ marĩcoka gwĩkora thukuru-inĩ iria matathurĩte. Kĩũndũ kĩu gĩothe nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. MP wa Naivasha
etagwo Jane Kihara riu ni anyitetwo ni abitha a ruhonge rwa DCI. Jane Kihara kuratwika ni aritwo akinye kuria kwa DCI no agicoka kungathia na ni oigite ndangithinikirerio tondu kaundu karia athitangagwo nako ni kaundu gacokete gutaurwo wega ni igoti. Eritwo ati mahitia make hindi yo ni gukorwo ati abitha omwe wa muingi ni ageire kana ni ageire abitha omwe wa muingi gitio ati he wabici ya abitha omwe wa muingi onanitie atari na gitio nayo na akiuga undu ucio no acokete gutaurwo na igoti na akingathia gwikinyia kuria kwa DCI. No riu ningi ni acokete akongererwo thitango cia ucogeri na nikio aracokire kugirwo kuria gwake. Jane Kihara gatheti no igaragiritwo gwake kuria gwetagwo Maraigu cimana wa Naivasha na aracoka gutwarwo borithi ni Naivasha ningi aracoka kurehwo Mburuguto nginya guku Nairobi. Ni kurari na icanjama na icanjama icirari nene gwake mucii ndino aranyitagwo na Kihara kuratwika arahithukiirwo ni borithi a DCI makiria ma 20 aya nao ni maroimitwo thutha ni borithi iria cietagwo cia turae kwoguo kurari na abitha makiria ma 30 ngari irari kiheri na gatheti no riga Kihara arakorirwo gwake mucii o hindi no arari na mucemanio aracoka kuhithukirwo na gucoka kunyitwo. Kihara ni araritie borithi ni ya Naivasha na aroiga ati giki giothe ni kiundu gia kumwagagia ni kiundu gia gisiasa na aroiga ni akumithia na njira nene maundu maya mothe maria makoretwo makirorerio ateti a mung'ethaniro. Kihara uririkane ni muruna wa kwi muno wa uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua ihinda-ini riu. Muthuri uretwo John Mugai no ari na kigiriko kia mwana wake etagwo Solomon Njoroge. Uyu Njoroge ni murutwo wa grade 9 ni mwana wa miaka 14. Mwana wake ni uria warathirwo muthe wa Sabasaba na handu ha gutwarwo thibitari acokire gutwarwo thero-ini ya borithi. Mwana wa miaka 14 ahuritwo rithathi ithatu handu ha gutwarwo thibitari aikirio thero-ini ya borithi aikare na ngiraro ciake cia maguru iri njuru muno. Thutha wa kugiginyana muno Njoroge ni acokire gutwarwo thibitari nene ya Kenyatta na gatheti no raiga o guku Kenyatta National Hospital guku no kwarathi na bena kuheo rigiti. Njoroge abati gukorwo ari thukuru uririkane aya ni arutwo wa grade 9 ni andu mena wira muingi muno wa kuruta kimathomo no Njoroge handu ha gugikorwo ari thukuru ta arutwo aria ange ekarire-ini ga thibitari ena ruo atoi kana ni kuhota gucoka ona maundu-ini maya megi mutaratara wa githomo magithie na mbere na gututungeria. Mwana uyu arathirwo akihura muvira na arata ake gutiro ndomoru ekete ne ko moimete cukuru na thukuru mathiete o ta mutugo no muthe wa Sabasaba maundu mathoka muno. Mwalimu ni amerite macoke na mucii acikinya mucii akinyire arutite nguo ciake cia uniform akiigira hau thutha wa nyumba ya kuhura muvira makihura muvira na gutwikaga hokire ngari ya white ikirathukia marithathi kiundutho na hau niho Njoroge acokire kuhurirwo rithathi ithatu. Mugai uyu ithe wa Njoroge we ni huka kure mwana wa Limuru ni aratari koiga thiko ithatu ndahotete guthie kuona mwana wake tondu we huka no nginya uthie kibarua nigetha ukoma the no nginya guikorwo kwina indo ingi mucirendekana kwoguo ndarahota guthie kuona mwana wake tondu ni arageria kunyitithania maundu maya kana kuiganania maundu maya agathie kawira gake ga kwendia ka hawking na mwana akirio thibitari muthuri ndari mutumia uguo mwana uyu amurerete wiki na mwana kwoguo ni gukiuga ari thibitari-ini ya Kenyatta ari o wiki na keithe barabara-ini akigeria gwetha king'otore family ino iraikara ina haha family no iraikara ina guoya niki hatiriwo na mafia maguthie kuona mwana wao ni maraiga ati riu ni magite thiko ithatu matire mona mwana wao tondu matire na mbeca cia guthie kumurora thibitari. Macio ni mauri maratario ni gatheti ya The Standard gioka turore maria me gatheti ya Daily Nation. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba moto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye Novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale Novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga *858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter and baobab seed oil, which moisturize, soften and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product
from Pwani Oil. Murimi wa kahua, hĩndĩ ĩno ya heho, kahua gaku kahota kũhĩa kana kũgĩa maroro kumana na heho. Ndũgatangĩke. Kenagro Suppliers Limited twĩna ndawa ĩretwo Bugatti ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũhonia maroro ma kahua marĩa marehagwo nĩ heho, nĩmo brown blight coffee disease kana BBC, na kũhonia mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD. Hũthĩra mililita 10 harĩ maĩ lita 20 o wona dalili cia CBD kana BBC. Tigĩrĩra nĩ wacokera kũhuhĩra ndawa ĩno ya Bugatti maita merĩ thutha wa thikũ 21 o hĩndĩ. Bugatti ĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708-736-155. Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. Kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ndacokereria nigetha tukorwo tukimurika maria me ngathĩti-inĩ riu ngukorwo ngirora ngathĩti ya Daily Nation. No hĩndĩ ĩrĩa ũrecira gwaka mũciĩ waku nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ mabati marĩa ũraka namo nĩ marĩa magĩrĩire. Mabati mega nĩ marĩa magemagia nyũmba yaku na mũno makaria makamĩhe kana makahe roof yaku ũtũũro mwega mategũthũka. Mabati mega ta ma Homelink mabati nĩ mabati maikaraga ihinda iraya matitiaga rangi ona kana gũtũrĩka. Na ngathĩti ĩno na nĩkora na ndeto iroiga atĩ mabati maya ona mangĩheanĩrio rangi ndũcenjagia. Makoragwo na corrugated box profile V-tile prime tile ũndũ ũmwe na canopy sheet. Makoragwo na gauge 30, 28 na 26. Mathogora nĩ mega na nĩ ũheagwo warranty ya nginyagia mĩaka 15. Wagũra ũrehagĩrwo nginyagia o gwaku mũciĩ thutha wa mathaa 48 na nĩ maragwĩtĩra kĩgomano gĩa ataaramu a kũgita kĩrĩa gĩgakorwo harĩ kĩganda-inĩ kĩao kĩerũ barabara-inĩ ya Weekend 30 mũthenya wa ũmũthĩ mweri 18 mweri-inĩ wa Julai. Githia oda yaku namba ya thimũ nĩ 0794800000. Ngathĩti ya Daily Nation. County ithathatũ rĩu kũratuka nĩcio ciamũkĩrĩte makĩria ma kuota ya ciringi tiririoni 3.7. Ici nĩ mbeca iria itũmĩirwo kaunti ciothe 47 o kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya kana mũtaratara wa devolution. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ atĩ kĩronania ũtonga wothe wa bũrũri ũkoretwo atĩ ũroretio thĩinĩ wa icigo imwe peke yake. Kaunti icio ithathatũ kũratuĩka nĩcio ciamũkĩrĩte 26% ya mbeca ciothe cia devolution ũtarĩte kuma Julai mwaka wa 2013 nginyagia June mwaka mũthiru. Riboti ĩno ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ parliamentary office kana PBO ĩroiga atĩ kaunti iria ciamũkĩrĩte mbeca iria nyingĩ nĩ kaunti ya Nyairobi, Kiambu, Turkana, Nakuru, Kakamega o ũndũ ũmwe na kaunti ya Mombatha. Na kũratuĩka ici kaunti irĩ hamwe ciothe cikorwo ciamũkĩrĩte kana ciamũkĩrĩte ciringi makĩria ma birioni 973. Harĩ kaunti ici Nairobi kũratuĩka yamũkĩrĩte ciringi birioni 305.7. No haroneka maratara nginya on source revenue, maratara nginya kaunti mbeca iria ĩrogotagĩra. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma matarĩ ũguo tondũ kaunti o kaunti nĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrogota mbeca ciayo. No anyway maratara nginya mbeca icio iria kaunti ĩrogotagĩra, koguo Nairobi ĩracoka gũtuĩka atĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 3.5. Ona kũrĩ ũguo Nairobi nĩ kũratuĩka atĩ yamũkĩrĩte ciringi birioni 171.3 kuma kũrĩ thirikari nene. Kiambu nayo ĩgacoka gũtuĩka nĩyo ya kerĩ wamũkĩri wa mbeca iria nyingĩ yamũkĩrĩte ciringi birioni 155. Nakuru nayo ĩkamũkĩra ciringi birioni 141. Kakamega ĩkerwo yamũkĩrĩte ciringi birioni 126. Mombatha nayo ĩkerwo atĩ nĩ yamũkĩrĩte ciringi birioni 117. Kĩũndũ gĩothe nĩ kĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Parliamentary Budget Office na magacoka makonania atĩ ũtonga wa bũrũri ndũkoretwo ũkĩgayo ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ nĩ kũrĩ ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũgĩtwarwo o kũndũ kũmwe tu. Na ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation na tũrĩ o hau. We ũrenda gwaka mũciĩ waku na ũkanga gacĩra, ndũgathumbũke rĩngĩ. Bengi ya KCB rĩu nĩ marakũhe 105% mortgage financing kũgerera KCB 105% mortgage financing. Nĩ ũgũkorwo ũkĩona ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 10.5. Na ici nĩ ngombo iria arũgamĩrĩra maũndũ mothe megiĩ waki wa mũciĩ waku kana ũgũri wa nyũmba 100%. Ũgacoka ũkongerwo 5% iria igũrũ. Ici nĩ cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ta megiĩ legal fees, maũndũ ma valuation, maũndũ ma insurance, maũndũ macio mothe. Ngombo ĩno ĩna fixed interest rate ya gĩkĩro kĩa 9% na nĩ ũraheo nginyagia mĩaka 25 ya kũrĩha. Mweke ũyũ nĩ wa andũ othe customers, nginya we ũtarĩ customer wa bengi ya KCB. Ona we diaspora KCB no magĩgũkorwo magĩkũrũmbũiya. No ũkorwo gĩtarĩrio ndeto ici wega ũngĩingĩra rũhonge-inĩ rwothe rwa bengi ya KCB no wandĩke kiugo mortgage ndũmĩrĩri ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre thimũ namba nĩ 0711 087 000. Gĩthiĩ na mbere
na maria me gatheti ya Daily Nation kwina ngucanio nene muno kiama-ini kia ODM na kuratwika ici ngucanio irathi na mbere na kwehereria na irehereria o riria kiama giki kirehaririria mucemanio munene wa delegates uria kuratwika ati uyu ni mucemanio wa kuga uria kiama giki gigukorwo gigiikara muno kiama giki ni gigakorwo gigitua itua ria muthia maundu-ini megie ngwataniro ya kiama giki na kiama kia UDA ni kuratwika ati kamiti nene ya kiama giki ni gigakorwo hindi ino ya mucemanio wa delegates ni magakorwo makiamura abitha koguo ni maundu megie ithurano ni magakorwo makiamura abitha erwa kiama giki kia ODM na hindi ino niguo magacoka kumurika ringi ngirimiti ya uiguano wa kiama kia ODM iria magire na kiama kia UDA kiama giki ni giatukanite ni tondu ni kuri na andu amwe mena uge muno kiama-ini giki abitha nene ya kiama giki mundu ta Gladys Wangore wikarire giti aya ni mayukitie ngwataniro ya kiama giki kia ODM na thirikari hindi iria andu aria angi nao me uge ta Edwin Sifuna niwe mwandiki mukaru wa kiama giki o matire mayukia maundu maya ma ngwataniro ya kiama kia ODM na thirikari aria moe ndeto ici wega no matirenda kugwetwo maroiga NDC ya kiama giki kia ODM igakorwo iri ya mweri wa 10 na ati ni tanyitwo gukana korwo iri na miaki ithurano cia kiama kia ODM maita maingi ici ni ithurano ikoragwo cina njari cia miaki ODM yanakorwo na maundu maya na gukagia ngui ta mwaka wa 2014 ni ukurikana ithurano ta icio ni ciharaganitio ni mundu ciari na nguo njiru iria ciacokire gwitwo Men in Black Sifuna we ni aregete biu gwitikira ngirimiti ya ODM na kiama kia UDA ona Sifuna ni akoretwo akiuga gutire kindu gitagwo broad based government na koiga aria me thirikari-ini moimite kiama kia ODM mamenye mararutira President William Ruto wira na mamenye mararuta wira thirikari-ini ya Kenya Kwanza aroiga ODM ndiri yakorwo thirikari-ini na matiui kiundu gitagwo broad based na giki ni kiundu kironeka no geguthie nambe na kwehereria na gatheti no raiga giki ni kio kiundu kiria kirehete njatu nene muno kiama-ini giki kia ODM githikurikia na maria me gatheti-ini rucini ruru kwina guoya kuri mwena wa Milimani Village Boni Forest thutha wa thariko ya ito ici ya Al-Shabab iria yekekire muthenya wa keri kiumia giki kuratwika thikũ igĩrĩ mbere yo thariko ya oteno ya Al-Shabab ni yoragire jesi atandatu na aya moragirwo thariko-ini ya kuhithukirwo barabara-ini ya kundu gwetagwo Sankuli guthie kundu gwetagwo Kiunga hindi ino kuratwika thariko ino ya muthenya wa keri ngari ya KDF ya patrol nayo ni yacokire gukinya Nduthuki ni yakinyire bomu iria ratwika ati ni kuhandwo na igategwo yategetwo ni ito ici cia Al-Shabab hau ni kuratwika ngari ino ya jesi ya kinya Nduthuki jesi atatu ni macokire gukua ndomereri ingi ni raiga ati ito ici cia Al-Shabab ciena matharaita ni ciageretie kuhithukira kambi ya GSU kuri mwena wa Milimani andu guku matindire mehingirite tondu gwatindire gukirira micinga no ningi gukicoka gukagia guoya munene tondu ciana kuratwika ni ciacokire gukora nguruneti ya gwikio na roketi na makorire nguruneti ino hakuhi na nyumba ya headman wa gicigo giki riu ciana ona itikoretwo igithie thukuru ona gutwika thirikari ni roiga maundu mothe me sawa na thutha wa thariko ici ni kuratwika patrol cia ugacirithia wa ugitiri ni icokereirie na igacokerera na ikeheriria na kuratwika ici ni patrol irekwo rungu rwa operation yetagwo Operation Amani Boni na maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti rucini uguo niguo kuri yes ndako ndagweta